Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kũrĩ na mũkayo mũnene wa atwarithia a nduthi kuma matũũra-inĩ ma Matacia kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩ kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria kwa ũici wa nduthi na njũragano cia mahinda kwa mahinda kũrĩ atwarithia matũũra-inĩ ma Matacia, Ngong'u na Kajiado taũni-inĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũici ũyũ wakĩrĩirie, atwarithia makĩũgiritania na kambuni iria iramahe ngombo iria marauga nĩ ing'athĩtie kaimana kũmateithĩrĩria. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ahungurĩte icigo ici na gũkinyia kĩrĩro kĩa jeshi ĩno. Koragwo arĩ kĩmenyithia kĩa ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria nguraro, hathara na gwata ikuũ, na ruo rũrũ rũtaiguanagĩrwo rũraiguo nĩ atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Kajiado. Itũũra-inĩ rĩa Matacia, Kajiado ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kajiado, jeshi ya nduthi yũirwo nĩ kĩeha thithi, no na magĩtanagio na jeshi, matharaita mao nĩ magithĩtio hinya nĩ batoni ya ekinaĩ arĩa maramanyamaria o gwakĩa. Nĩ tũtiganĩirio mũno nĩ honge cia ũgitĩri, although twariboti ta borithi, no nginya matũtũme ta kwĩ DCI nĩgetha tumenye riboti na nĩgetha gĩtirakwo kĩmenyo harĩa ĩrĩ. Na funny thing nĩ atĩ nĩ maramenya nginya traka harĩa ĩrĩ, mararuta traka na makamite. Atuambie ukweli mahali iko. Kwa nini hizi pikipiki zinaibiwa hivi? Na mwenye kulinunua pikipiki cash hawezi ibiwa pikipiki. Hapo ndio mahali ambapo tunajiwekea question mark. Evans Ndirangũ aratarĩria ng'ano cia nduthi ũrĩa orirwo nĩ nduthi yake moko-inĩ ma anyamarania, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ atũirio magoti marĩa harũkagia marĩa mamũririkanagia nĩ yarĩ na ngari ya magũrũ merĩ ĩrĩa yagĩire mathagu na ndĩcoke kuoneka rĩngĩ. Wiki ĩmwe ciairwo nduthi igĩrĩ, na ĩyo ya kerĩ tũkĩhũrĩrwo thimũ tondũ yairwo kĩndũ thaa 3, na tũkĩambata harĩa Ngong'u police station na tũgĩkora maobitha hau arĩa makoragwo kũu. Tukimera hena nduthi yaiywo, magĩtwĩra ĩyo na tiyo ya mbere, nĩ kũripotetwo cases ingĩ ta 4. Tukĩmoria atĩrĩrĩ kana no ahote gũtũerekeza harĩa nduthi ĩyo ĩrakĩonekanĩra nĩgetha tugerie gũbuata. Agĩtwĩra ĩhĩ ũcio ti wĩra witũ, mena maobitha ao arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũcio. Ũguo nĩkĩo tũrona andũ aya maratwenderia kibikibi, maratukombithia kibikibi, no maratũia kibikibi, mena connection na icio. Sasa ile tu kujilinda, naweza sema tunajilinda naye ikuwa tu wewe na pikipiki amwachani. Juu mkiachana unaweza pata imeibiwa. Ona thutha wa kũra riboti ya kũiywo nduthi ĩno kũrĩ borithi na kambuni ĩrĩa yamũkombithĩtie, ndarĩ acoka kũmĩona. Kambuni ĩno ya traka rĩ, nduthi ici cia roni cina traka, na nduthi ĩno ngeremwo kũrĩha roni kana ũcererwo kũrĩha roni rĩ, andũ acio magũbuataga nginya harĩa ũrĩ. No nduthi yaiywo rĩ, matihotaga gũbuata. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ĩna roni nĩ ĩrahota gũbuatwo na yaiywo ndĩrabuatwo rĩ, kaĩ gũthiaga atĩ? Kilomita nini kuma Matacia, tũrarika taũni-inĩ ya Kajiado kũrĩa ciĩko cia kũiywo nduthi ciakĩrĩirie na njĩra nene, arĩa ahutie magĩtarĩria ũrĩa morirwo nĩ nduthi ciao cia ngombo, na ngĩona kũrutũra mĩcinga nĩ athii arĩa makuĩte na gũcoka kũmagarũrũka na gũtuĩka nyamũ. Pikipiki yenyewe iko na miezi 3 tu tangu nilete. Nikachukua watu mpaka pale Isinya, kawaida unapewa skodi. Kufika pale nikamwambia tumefika. Kufika pale wakaniambia tuweke kwa nyumba zetu. Mimi nikaweka kwa manyumba zao kwa gate fulani, kuna gate pale. Nikasimama. Kusimama pale, mmoja akaruka mwenye alikuwa nyuma, akatoa kifunguo ya pikipiki. Nikaambiwa simama. Ule mwingine nilikuwa nimebeba pale alikuwa na bunduki. Akaniambia, kijana, ni maisha ya mapikipiki. Mimi mwenyewe nikasema maisha yangu ni muhimu. Nikaambiwa toka. Nikatoka nikaenda pale. Yule alikuwa na funguo akagurumisha pikipiki, wakapanda, wakatoroka.
riria eki waganu uyo maiya nduthi ici macikũraga traka na kũngĩ ciaringia mũhaka wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga, nduthi ici iticoka kũhota kũrũmĩrĩrwo rĩngĩ. Maobitha a borithi nao rĩu marauga macira maya ma nduthi kũiywo nĩ maingĩhĩte mũno, rĩu namo nĩ mararigwo nginya megũbuatĩrĩra ndeto icio atĩa. So far tumeweza kupoteza zaidi ya pikipiki zaidi ya 40 and 30 zaidi kwa mwaka moja peke yake, na ni kwa ajili ya hiyo mambo ya wizi. Mwanaume analipia pikipiki hiyo mwaka mzima ama hiyo mwaka na nusu, ikifikia tu mwisho pikipiki unakuta imeibiwa. Another thing yenye nimekuja kufind out ni ya kwamba I think ile information sisi tuna sign on hard copy, it is very much different with the information that is in the soft copy. Kũringana na jeshi ya nduthi ĩrĩrĩkĩtie kũigwo thĩ ya mageri ngero ici, marekwĩra ũici wa nduthi ici kĩmũrutio ũtabanĩtio njama-inĩ njarĩre wega, na marora wega makona gĩoko kĩnene gĩa kambuni iria imeheaga ngombo cia nduthi. Tũngĩũria thirikari ĩtũteithie, andũ aya matũkombithia nduthi na tondũ ciĩna goro mũno rĩ, matũteithie. Angĩkorwo nĩ ta thirikari ĩtũteithie, anake ta aya maroka marejinua rĩ, thirikari ihote kumakombera kivikivi. Kwa hivyo tungependa serikali ifuatilie na hawa watu wachukuliwe hatua, wachunguzwe, kwa sababu hata mtu akiuawa serikali huwa inafuatilia mpaka inajua muuaji ni nani. Serikali pia tunaomba ituangalie, na viongozi wetu waamuke washughulike na sisi, kwa sababu Kenya inatukula ni hawa makatels. Nilijaribu kuamka asubuhi mapema saa 12. Niliona pikipiki haiko karibu na mlango. Kukimbia kuangalia kwa gate, main gate, nikaona wameikata, wakaitoa hapo kwa plot, wakaenda nayo. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ igũrũ wa amwe ao gũkorwo makinyamario matũire na mahũka ma mahinda kwa mahinda rĩrĩa mageria kugĩrĩria ekinaĩ, ĩndĩ rĩu marauga matingĩkira rĩngĩ na maya kumũrũrũka bara-inĩ kwĩĩtĩria ũgitĩri, wona honge cia ũgitĩri ciathi na mbere na kũira nguraro yao. Makeria na ng'ano cia nduthi, ũtongoria wa jeshi ya nduthi mwena ũyũ ũrauga mwaka mũthiru nduthi itanyihire 30 nĩ ciairwo, na rungu rwa ciumia 2 nduthi itanyihire 6 nĩ ciĩtwo kũndũ gũtiganĩte Kajiado. Thutha wa ciĩko cia ũici wa nduthi gũkorwo cikũrũkĩte, rĩu nĩ icokereirie oro rĩngĩ, na rita rĩrĩ atwarithia a nduthi marauga maramba kũrutĩrwo mĩkana nĩ andũ arĩa maracoka kũiya nduthi ciao, na ihoya rĩao kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri kwĩyumĩria kũmagitĩra oro hamwe na nduthi ciao. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Muno Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti yaku ya ng'ano cia nduthi gũkagira o gũkũ kwa Inooro TV o kiumia rita rĩmwe o kiumia mũthenya ta wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndĩ na maũndũ merĩ. Wa mbere nderwo harĩa handũ hetagwo Ikino. Ikino nĩ gwitũ mũciĩ. He barabara ĩrakwo kuma Ikino gũthiĩ handũ hetagwo Hang'ang'ĩra. Andũ makoretwo makĩregana nĩ ranjia gwakwo. Nderwo tu andũ nĩ marũrũnganire na mararũrũngana tondũ mũndũ ũrĩa ũraka barabara ndaitaga maĩ bara rũkũgũ rũkũngũ rwaingĩhire mũno. Ngũici ũcio nĩ ũndũ gũkĩenda gũkĩrorwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ rĩrĩ Waihũra. Na nĩ ndeyũria. Ũmũthĩ tũkũroraga ũhoro wa maũndũ ũrĩa andũ magĩĩtwo nĩ mathogora ma rũni. Ambunge MC nĩ maraheirwo rũni na thogora wa 3%. No a Kenya marathi na mbere na kũrĩha marũni, kana nĩ marũni marĩa ma app ma thimũ kana nĩ marĩa ma bengi na gĩkĩro kĩnene mũno kĩigũrũ mũno. Rĩngĩ cost of credit igakorwo ina goro mũno. Ndiũĩ kana hihi wĩna ũndũ ũngĩenda kuga kamũira mũingĩte nderetinĩ ya mũthenya ũmũthĩ. Wa mbere nĩ atĩ contractor ũcio rĩ nĩ arĩhĩtwo mbia cia gũita maĩ. Yes. Okay. Nyamũ icio ndiũĩ kana maciĩtaga BQ icio ũguo maciĩtaga rĩ. No nĩ ũrakora kwĩna nginya andũ amwe ti contractor. No mũndũ wa kũhũra biacara to nĩ moyaine ta rĩu ũngĩnene haro ũcio ũnjĩte tu njake na rĩngĩ na ntini ndĩraka nĩ ndĩrenda kũnengera mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ wa gwaka to nginya ngĩgethe markup yakwa hau rĩu gatũma nginya mũndũ ũramumire cia maĩ rĩu rĩ marĩaga icio cia maĩ ngĩkwĩra kaũndũ kangĩ mabatiĩ kũrora nĩ amaramu kana nĩ arami nĩ arami nĩ gũthingwo ĩrathingwo na marima moru mũno. Haya ũrakora nawe ĩrĩa ya maramu rĩ maramu nawe yaitwo rĩ nĩ batiĩ gũka na kamodi nacio cia kamodi nĩ marĩaga
Okay. Nguthiira na mbere ni mariaga ingi cia karabati ni mariaga ingi cia riri kuria andu mageragira tuciraini Lami defatie gwa kworo uguo wana ni bati ukoro ha mwena iniri he handu ha kuraid ha guthie no ti tukoro weri muratindikana na mundu wina bunda ka wina ng'ombe mbeca icio ciothe ikoragwo ho ni kurio ireagwo haya kikingi gia mathogora ma roni riu ri kwena kindu gitagwo atiriri Njoroge demand and supply urerwo either ukombe na hasara kuringana na gikiro kirio ri kana uthie kuri bengi kana uthie guku kwa apps nderu andu cia apps maroka icagi moka icagi makoya bia na mutumia waku kana mutumia waku agakomba roni ringi ni housewife doi rucio gakora ng'ombe ni irendirio rucio gakora indo cia TV gutire radio gutire mathina mau meko icagi-ini na ni maingi muno anake makinino ni njohi atumia acia nini maranirwo ni maroni ona tatu ona kuna debate nene muno igikuyu-ini ya njohi ri kwi kambuni cia hingitwo ndu wa kuruga njohi takinyeirie ikiro correct ni cia hingurirwo koguo tukwenda atongoria no marie matikari na tonua twiri tondu kwina kambuni cia twikite ni iraruga njohi tari njaga aikihingwo kwa tukaga ni cia hingurirwo tukirwo ni ndioi ni not sawa haya okay. Then kaundu kage korumuna ni nguria thuria karathie na mbere riri murati na ni mucoku muno ikoyo-ini no ti murati no ria wale waguka ti murati no ria wa magongona ono mocio urarugwo na sukari wa nguru na marigo gacoka kongererwa kairase no getwo murati na maundu macio muthuriti Njoroge wa Githinjire marekwo gikoyo-ini Nuri gukiri na mathina maingi no wakorwo ndukunyitwo na taru kwina bengi nderwo haha irakombithia na 23%. Yeah. 23%. No 23% na kugata. Nduri kindu ngihota kuhonokia gutire biashara igeko biashara ya kuhe 30% ko gakirani nake kia muico ndathi mathiko mariri mababa wa mucwe pole sana ni gutwara ndumiriri ciaku tonda amenya we ukoro studio ni gukorwo ndi guko studio na ninge no gucoka hwaine kuria radio we utume ndumiriri ciakwa cia macakaya na ni tukoretwo of course tukiaritie nake no mere meyumiririe no hema na mundu yareka no nginya kamburwo mundu akorwo agithii kiharo ni giaku asante sana ucio ni muthuriti Njoroge wa Githinji makoragwo na Kamau wa Kamng'ethe rucini riu ri ndina ithagumia haha atungatiri Johana 14 Kamari 15 agikorwo ni munyendete ni murathikagira maathani makwa na ni nguhoya awa nake ni akumuhe muteithia ungi nigetha aturanie na inyue nginyagia tene na tene SG nete kigo kiraira thank you Derito Ihora kigo kiratwira ati Ngai ndangigututiga no ngorwo maundu ni mekurituha no ngorwo ni tukuona maundu ta matarathi uria tugwiciria Mwathani aratumire ati ndagututiga utheri roho mutheru ariho nigetha turwagirire atuteithagie atutarage na atuonagiririe njira oguo mwihoko witu nduthirite ona maundu makionekana uria mahiana kuri ona mwihoko oguo niguo Jehova aratwariria rucini ruru asante sana kwa berio na ngeithi Dr. Robert twakumenyire tene ninguririkana wahunjagia Ngarungai tugukana nginya PM na ngurikana Inooro nĩ rĩokĩte kuu na ukihunjia na mundu ndukuraga tondu uria ndakuonire no gukuona so SG kanitha PCA Reverend Daktari Robert Waihenya karibu sana no kigeithie congregants yaku na aria twina muthenya wa mothe thank you muthikiriria wa Inooro TV rucini ruru ni ngwenda gukugeithia toguo Derito wa Ihora agweta njitagwo Robert Waihenya ademono ku Jesu ni mwathani na ihinda riri ndikire kuria PCA head office ngiruta wira uria hetwo ni andu a PCA takarani munene wa kanitha ucio na nitugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio gukienda gukigeithia Kristo othe kuria mari na thikiriria othe ona ningi njoke ngeithia andu a PCA na ndikimere umuthi tukire hamwe tugikirunga maundu maria makire mbere itu mwathani amurathime na mwike wega na mwaka mweru nitwe mwathani atuigire maundu mega o toguo kiugo gikuga ati hamwe na ithui ndatutigite utheri
Thank you so much. Thank you muno. Cione matana ningwitwo ngugeithie. No kinde gutumireria tutigitwo na father in law. Twacokirie ngatho. Thank you. Na support ya kanitha wa PCA. Thank you so much. Ningende na Bishop Daktari Benson Njoroge Evans. Ndio kana goberia na Evans, kana goberia na Daktari David Njoroge Evans. David Njoroge Evans. David Njoroge Evans. Karibu sana. Thank you muno. Yava ya wira. Eroreri aitu a Inooro TV nego mugaithia rucini ruru na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njuge ati tukina mweke mwega wa gukiariria rurire rwitu ona bururi wi wothe uhoro wa ngwataniro ya mundu na Ngai, na riu ni tondu wa gukorwo muri mashabiki maitu nego mugaithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngimwira tukiyumiririe thiini wa Mwathani. Thank you muno. Asante sana. Asante. Umuthi ndira twariririe undu uria mwega ni ati inyue ni muthomeire uhoro wigie kirera. By the way, this is yaku yare kana nginya dissertation ugeka PhD. This is yako yare on Roman, the book of Romans according to African perspective. Yes. Okay. Na ni uthomithagia kuria Continental Center of Professional Training, School of Theology. Okay. The principal wa thukuru. Daktari yaku nao yari iriku? Dissertation yakwa tondu educator cephalo no iria ya PhD near negative and positive ethnicity, the impact of the same to the society. Kana ni uhoro wa ukabira na waragiria atia kirikaniro nakio kirikaniro kiaragiria atia uhoro wa ukabira no ukinyetie ko watho tatigirire wa mbiriria watho ruderito ni ndikitie ndarikirie riu ni ndarikirie riu tugeterire maundu mangi watho tuli nayo haha turathomira turarikia riu undu mwe derito nyenda kuringiriria kuma mucii gwakwa ciana ciakwa tona cio cirathoma watho ningeragia kuringiriria tukoragia horo cio na Bishop ati gutiri kindu kiega ta kuikara uri mabuku-ini ugithomaga gutiri undu mwega ta ucio na ni wega mundu wothe na mundu akanaigue ta kurire ta te gucoka cukuru ona no gucoka ringi uguthoma keningi ndä kwä ra no nä ndenda he philosophy ndenda kå rå mä rä ra ndenda gå thoma tondå nderitå ni nä thomithagia Presbyterian University na nä thomithagia Columbia University in the USA na last year nä ndä ra graduate thirie må thuri å mwe wä na 82 years mutiage thänania nake muno aca ucio nä må ndå 82 years na arandika a very good thesis, very good. Nä å ndå å cio korwo andå aitå no mamenye bata wa gĩthomo gũtirĩ ũndũ mwega nderitũ na nĩ ningagĩria mũndũ onawe ndũkanaikare ũtarĩ na kabuku ũrarora na kũringana na ndaigua rĩ anga nĩ ngomberia rĩu gũ compete ndamũringĩrĩria mũno gĩthomo nĩ wega mũno nĩ wega tondũ ndikũririkana twaria nawe oro ũguo kĩnjĩra atĩrĩrĩ ngwĩciria twarĩ kũ Serena somewhere ndĩrarikana mũkawa rega tũthiĩte kũnyua cai kijana no amenya kaja ndarĩkire PhD ndamete agĩka akaja acha ndambĩrĩirie gũthoma watho congratulations na gĩtũmi gĩa ona ũkorwo ndĩna ona nĩ ndĩreciria no gakwa ndĩreciria gũtwaranaga tekinoronjĩ ya kĩrĩu nĩkĩo no mũgũkĩndeithĩrĩria harĩ ũhoro wa gũkĩohera kwa ihinda rĩrĩ gĩtũmi gĩa kũmwĩta mũrĩ marĩgĩtarĩ tondũ ũmenye rĩu thikũ ici kwĩna ng'ano kwĩna andũ maraheana ndiro nĩ ndiro ndio nĩ ng'ano itarĩ authentic harĩ maũndũ koguo rĩrĩa njĩtĩte ngũigua ndĩ kĩrathi koguo nani ngiuga tha ithatũ nĩ ngũma ndĩ mũndũ mũũgĩ
Paulo ciĩtĩte ng'ano cia iheti. Ciaragwo nĩ ũhoro wao igeti na njohi na tĩnĩguo meriganĩrie gũkua na kĩona ndiũrĩte mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ state and church, ndagĩtarĩ nĩ kĩĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wake? Ũhoro wa kanitha na thirikari, andũ arĩa mathomete political science na other social sciences maugaga maũndũ matatũ marĩa makoniĩ ũhoro wa thirikari na kanitha. No kauga thirikari cicemanagĩria kũndũ gũtatũ na kĩndũ gĩtagwo kanitha. Wa mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha woetwo nĩ thirikari na thirikari ĩgatuĩka nĩyo rĩu ĩra control kanitha nĩ tondũ wa interest ciayo. Ĩyo nĩ situation ĩmwe. Situation ya kerĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha yoete thirikari na ĩgatuĩka rĩu nĩyo ĩratha thirikari tondũ wa interest yayo. Na ĩyo nĩ situation ĩngĩ na tukĩrĩ no tũgũcoka tũrore situation ya mbere na ya kerĩ icoka ĩgaciĩra maũndũ marĩkũ. Situation ya gatatũ ĩrĩa yarĩrĩirio mũno nĩ ĩrĩa andũ mageragia kũgeria ku amplify kana kũgeria kuga ũũ nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ĩrĩa tuga hĩndĩ ĩrĩa kanitha na thirikari ciĩ separated. Na ũngĩthoma mũndũ wĩtagwo John Calvin ũrĩa one of the church fathers nĩ arĩtie mũno ũhoro ĩno ya gatatũ na akiuga thirikari na kanitha nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ separated in a way, no akauga no ndana create rũthingo rwa kuga atĩ itingĩcemania tondũ harĩo point ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcemania tondũ kanitha ĩkĩrĩo na ma interest mayo ĩkĩrĩo na ma interest mayo. Na the ideal situation ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho ya thirikari na kanitha nĩ hĩndĩ ĩrĩa cierĩ cira dialogue no gũtikagĩe ĩmwe ya meria ĩrĩa ĩngĩ no nĩ cirahota kũiguithania. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa thirikari ndiũĩ kana na kanitha ndiũĩ kana andũ na mũno kanitha nĩ ũrarealize ũndũ ũrĩa thirikari ĩra demonstrate hĩndĩ ya corona. Ndĩritũ gwera gũkwĩra it is very clear tondũ thirikari yokĩrire rũciinĩ rũmwe kiuga nĩ twahinga kanitha na thirikari kwĩrĩ twahinga kanitha gũtirĩ ũndũ ũngĩekire na thirikari ĩkĩassert its authority na kuonania nĩ ithuĩ supreme. Makanitha maregistrĩtwo nĩ thirikari under Societies Act ona atĩ mohiki ma mũnyitithanagia certificate ti citũ tondũ rĩu tiga nĩ drama na mwĩtĩkĩre tũmĩte ũguo tũgĩũka kũnyitithania rĩu ahiki ũhiki kĩhiko gĩkorwo kĩrĩkĩte inyuĩ no nĩ ceremony just do a ceremony tondũ hĩndĩ ĩrĩa guokire na watho ũgĩcenjia na maũndũ marĩa tarũ maretio nĩ kwato nĩ general na andũ magathumbũka mũno ũhiki ũkoragwo ũrĩkĩtio tene ithuĩ tũkaga kũrathima ũhiki ũrĩkire na gwĩsaina certificate na certificate icio mawatho marĩa cigĩkĩrĩtwo so thirikari nĩ so superior maũndũ-inĩ mothe. Warora license ĩrĩa hetwo ona rĩu ya gũ practice kũhikithania the officer wa thirikari nĩ ya thirikari ĩtagwo minister. Yes, ti ya kanitha nĩ ya thirikari na nĩ ũndũ ũcio ti mũru ndinauga nĩ mũru no ndauga ũrauga atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya their point of convergence na he points of diversion nĩgetha o kanitha ĩikarie space yayo na ĩguo thirikari ĩikare space yayo. Hĩndĩ ĩrĩa tũragũra mũgũnda na hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ marĩa mangĩ nderitũ tũtithiaga kũgũra tũtithiaga gwĩtia certificate kanitha-inĩ kana title green card no tũthiaga kũrĩ thirikari. Maũndũ maya mothe no mũhaka cikorelate na imenye cireka atĩa. Thirikari kanitha tigani andũ meciragia atĩ kanitha ndũrĩ ha igoti. Kanitha ũrĩ ha igoti-inĩ na mũno nderitũ igĩkuonia ceki ĩrĩa sainaga ya PCA ya kũrĩha igoti rĩa kanitha every month no ũtuĩka surprised. No nĩguo ndũkĩrĩ kanitha mũtongo
well tikiona bulala thimo ne ngai well ndikuga nĩ mũthĩni hau no njuge ndikuga kanitha nĩ mũthĩni no tũraria ũhoro wa they are related nĩ nyitanĩte na nĩ wega gũtikagĩe a situation hĩndĩ ya thirikari ĩngĩanjia ku abuse kanitha kana kanitha naguo anjie ku abuse thirikari o mũndũ thirikari hayo na kanitha ũrĩ hayo woka maũndũ ma governance no njuge atĩ ti wega kanitha ĩkorwo nĩyo ĩ harĩa mbere mũno tondũ ĩngĩkorwo nĩyo ĩ harĩa mbere mũno rĩ kwahĩtana rĩ gũkorio kũngĩkorwo nĩ ithuĩ twĩ harĩa at the top tũgũcoka tũkocoe hĩndĩ ya kũngĩhĩtana tũgũkocoa ũ ithe ti ithuĩ tũrĩa ũrotagwo rĩu kũrĩtuĩkaga kanitha nĩguo wathũkia kanitha nĩguo wathũkia so kanitha nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna a level of neutrality nigetha ndũgakinya handũ ũtuĩke nĩguo ũra make policies nĩ njũĩ kwĩna mĩario mĩingĩ na no wega andũ a kanitha kũheo positions na makaheo kũndũ gũtiganĩte no tũgĩkaga ũũ nĩ ndĩrenda kwĩra kanitha nĩ wega nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ kwanja kũrĩ amwe mekĩte wega mũno arĩa mahetwo mawĩra a kanitha no to tread carefully tũtigakinya handũ tũkaremwo nĩ gũ question maũndũ mamwe kana gũtara tondũ ingĩkorwo no niĩ ndĩ meci-inĩ no ngũcoka ndare andũ arĩa angĩ atĩa so ũndũ ũcio nĩ wega kanitha onaguo tondũ nĩ njũĩ nĩ debate ĩkoretwo kuo tũmĩrore nĩgetha tũtigakinya handũ lose neutrality kana gũkorwo atĩ tũtirĩ mwena ona tũtirĩ mwena ũyũ twĩ handũ tũngĩhota gũikaria andũ aya thĩ na tũikarie andũ aya mwena ũyũ ũngĩ thĩ ũguo nĩguo ingĩciria nĩ Reverend Dr. Robert Waihenya atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Njoroge Evans yes ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ kuo ona Kenya mbenjeria ũhoro wa gĩthurano ũigua ta kĩrwo Ngeretha rĩ kanitha wa Ngeretha nĩ wa Wangũ wana ũigu ECK Church of England wathiĩ Vatican kũigua nĩ gatoreki na Pope no okuo kwĩna thirikari no rĩu thikũ ici iria tũrarĩ haha hena kaũndũ andũ marona ta hihi karĩrehe kaũndũ kabatiĩ gũtherio kwa ihinda rĩrĩ ndiũ kana ũkoragwo thĩinĩ wa mainstream kana thĩinĩ wa evangelical ka protestant kana tondũ thikũ ici kwĩna ngĩ prosperity kũrĩ ngĩ twacemanirie nake arathekia mũno ndagĩtarĩ aranjĩra kanitha wa gatoreki ũtongoragio nĩ Pope nyina niĩ Pope wa kanitha wakwa na agatuma nguo rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ ũngĩrora nĩ ta makanitha marĩa mainstream makoretwo makĩrĩkana tarĩ mo makoragwo makuhĩrĩirie ũthamaki ndari ũhoro wa Kenya no rĩu gĩthurano gĩkĩ nakĩo ũkaigua atĩrĩrĩ makanitha marĩa ma roho rĩu nĩo mena thirikari ndũ makauga atĩrĩrĩ wao ĩguoka mũithĩramu atuĩke president wa Kenya rĩ nĩ gũgakwo mũthigiti haya ĩgũgĩoka mũhĩndĩ nĩ hagakĩrwo nyameni handũ igũgeragwo atĩ rĩu ningĩ tũrĩhoyaga ng'ombe kana hihi ona gũke an atheist mũndũ ona ũtetĩkĩtie Ngai rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ tũbatiĩ gũkĩrora atĩ nĩkĩo ĩno no debate ta inyuĩ mũngĩhota tondũ rĩrĩ mwakĩrĩ cukuru ĩno ndũngĩta andũ a kwĩhĩka matingĩmenya nĩ ta andũ ta inyuĩ tondũ ũũ nĩ ũndũ ũroneka atĩ nĩ ithuĩ tia wa ihenya rĩu ũkona ta rĩu gatoreki BBA ECK ta terenda kũhetwo nĩwe kũhetwo nĩ ithuĩ makanitha ma roho tondũ nĩ ithuĩ ingĩ na mũndũ mũndũ nĩ arũgamĩte akauga atĩ ndĩnarũmĩrĩri milioni 20 ndĩũria atĩrĩrĩ Kenya twĩ andũ milioni 50 kweri kaĩ acio 20 ũkona nginya rĩmwe maheni atĩa thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tondũ gĩrakĩnindi gũtabarĩrio tabarĩra njega wa mbere tũrore kiugo kanitha na government iria ciĩho cia kanitha
government cia kanitha iria major nĩ ithatu, tondũ kanitha o wothe, kanitha wa Mwathani Jesu ndũngĩrwo ti wa roho, ona hihi kaba gũkorektwo makanitha macio metagwo ma roho magĩtwo makanitha ma gũthioma, tondũ twaiga kiugo roho tũroiga ũhoro wa Hebrew word rua kana Greek word pneuma, nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ no tũkiuge hihi tũmbũrũ tuge breath. Kanitha wothe nĩ wa roho, tondũ roho nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu ndũgĩgĩtuĩka atĩ harĩ kanitha wa roho no tarĩ wa roho. Tuge one, we have an Episcopalian form of a government. Episcopalian, ndagĩtarĩ nĩekwa agree nani, the forms of governments. Government number one, ĩtagwo Episcopalian form of a government, nĩ ũndũ wa kiugo episcopos kĩa Greek kĩa kuga na gĩthũngũ bishop, kana kiugo kĩhũthahũthũ overseer, whereby Episcopalian form of a government nĩ government yathagwo nĩ bishops na magakorwo amwe ao nĩ infallible, that ũrĩa moiga nĩ ta Ngai woiga, rĩu ti Biblia yoiga, tondũ moiga arũme mahiki arũme, you cannot question no umire government-inĩ ĩyo. Tucoke tuone government ĩngĩ ĩtagwo Presbyterian form of a government. Presbyterian is a borrowed word from a Greek word presbyteros, which means by elders to do four things. Na tuena SG wa PCA haha. PCA ni kanitha they have borrowed a Presbyterian form of a government where is by ruling elders to do four things: to hire, for checks and balance, to hire and fire. Eo ĩtagwo church government. Acio nĩo maroraga ũthamaki ũcio wa kanitha, nĩgetha makũhũre transfer, makuongerera mũcara, marore deliberations cia maũndũ ma wĩra ũcio wa Ngai. Right. Nĩ kũrĩ thirikari ĩngĩ ĩtagwo congregational form of a government. Congregational form of a government is where kanitha nĩ wanyu na family yanyu, na no metwo kuma Mombasa kwĩna elections, moke mavote mũtungatĩri in or out, na mũndũ wothe wĩ kũu kanitha na nĩ member na nĩ arĩa agĩathĩ no avote. Hagacoka hagoka an apostolic form of a government, nĩyo mostly abused. Apostolic, tondũ wathi Presbyterian nĩ ũgũkora ona slogan yao ya kĩndũ gĩtagwo practice and procedure, and you will love it by the way they do their things. Ona Episcopalian, you would love it. Tiga no harĩa he amwe ao infallible bishops that they can say things that supersedes the Bible. Negatuika agreed, which is wrong. Nyambe jugere haha, which is wrong. So the Bible is the final authority, ultimate authority. And a church becomes a cult when the ultimate authority is a person. And that no tuige cultic, when the ultimate authority is a person and not the Bible. Be it wetwo Episcopalian, wetwo Presbyterian, kana wetwo congregational. Rĩu hahe government ĩmwe ĩtagwo independent form of a government, na yagĩrĩirwo gwĩtwo apostolic form of a government, where Reverend Waihenya agetwo nĩ Ngai arĩ o mwanake mũnini kana at whatever age, agoka agakũhunjĩria, agakũrera, ũgatuĩka mũrũmĩrĩri wake, agakũ-elevate, ũgatuĩka elder, ũgathiĩ ũguo kanitha, ũgathiĩ ũkĩnenehaga. Apostolic form of a government ĩngĩaga kũrorwo, it can go rowdy, tondũ ũngĩaga kĩndũ gĩtagwo gĩa Presbyterian, checks and balance, no umeja, tondũ
ũgũgĩthiĩ ũgĩtuĩkaga na ũtuĩke rĩrĩa ũgatuĩka bishop nake SG wa ihenya arathimwo gũgũkĩra agĩe ngari agĩe kea agĩe indo nĩ ũndũ nĩ wamũheire cover ũgoka ũkamũingata. That is the clique of people marapapoti rĩu ta me much better than the mainstream. Let me say this, and for sure and for free. Kanitha wothe no wa mwathani na gũtirĩ mainstream na evangelicals. Differences nĩ cia what you believe and why. Ta niĩ ndĩ evangelical Pentecostal. What does that mean? To believe in evangelism or the Presbyterian na tugacoka tukabelieve ona roho mutheru or the Presbyterian. The difference haria ĩngĩũkĩra nĩ nini mũno ya atĩrĩrĩ, tũraria atĩa ũhoro wa roho mutheru kana tũraria atĩa ũhoro wa kĩhonoko. No rĩu tũngĩcoka ibuku rĩa Romans na ndagĩtarĩ nĩ kwa nani. Romans is 2 major books. Chapter 1 to 8 yaragia ũhoro wa sound doctrine, proper doctrine. Doctrine ciothe cia kanitha wĩtwo Episcopalian, wĩtwo Presbyterian, wĩtwo Congregational kana wĩtwo Apostolic. Doctrine yothe ya kanitha, sound and proper doctrine, ye thĩinĩ wa Romans chapter 1 to 8. Then Romans insert faith of Israel thĩinĩ wa chapter 9, 10 and 11. Na chapter 12 to 15 ekaria ũhoro wa practice of that doctrine. Na ĩkongerera chapter 16 tumĩtaga doxology. Doxology is greetings and commendations ya andũ arĩa twanaruta wĩra nayo. Neo nĩ ta exonerated nĩ andũ acio metagwo apostolic tondũ no mage reference ya atĩrĩrĩ ng'ania mũgeithie twarutĩte wĩra nake rĩna to maikaraga makĩingatanaga. Na njuge atĩrĩrĩ na nĩ nyendaga mũno ndeto cia Presbyterian. Tũgĩthoma Galatia 6 verse 1 na paraphrase na Gĩkũyũ yugaga ariũ a ithe witũ, mũndũ angĩkanahĩtia rĩhia ona rĩrĩkũ rĩ, rũmĩrĩra Biblia yaku, inyuĩ mũkoragwo mũrĩ na roho rĩ, mũcokagĩrĩriei na ũhoreri mwĩnyihĩtie na mũkĩmenyagĩrĩra oro na inyuĩ mũtikae kũgerio na magerio oro ta macio. Verse 2 ĩkoiga kuanagĩrai mũrigo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na gwĩka ũguo nĩguo kũhingia watho wa Kristo. Verse 3 ĩkoiga na mũndũ angĩciria nĩ mũndũ harĩ rĩrĩa hatarĩ nĩ kwĩhenia ehenagia. Verse 4 ĩkoiga mũndũ nĩ akĩrahagĩre wĩra ũrĩa mwega we arutĩte. Now tũgĩũka harĩ Greek rĩ, kiugo gũcokereria rĩ, na nĩkĩo gĩtagwo na Gĩthũngũ restoration, kiugaga atĩrĩrĩ katartizo, and ndagĩtarĩ nĩ kwa nani katartizo yugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkoragwo mũrĩ na roho rĩ, cokagĩrĩriai mũndũ nĩ ũndũ wa rĩhia ona rĩkũ ekĩte. Hatiandĩkĩtwo ũingate. It is not a ministry of destruction, is a ministry of restoring mũndũ ũcio ũhĩtĩtie. Na rĩu tũngĩthoma Greek yugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkoragwo mũrĩ na roho. In another version ĩkoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mature, daktari you agree with me, yugaga teleios, we mature. No akorwo we spiritually mature, ĩkoiga apokaptasis, teleios, katartizo. We spiritually mature, na nĩ ũkoretwo ho gĩthomo-inĩ ta ũrĩa ndungata ĩroiga no atuo reverend, ũyũ rĩu no tũmwĩte teleios. No coke tũmũrore kana nĩ apokaptasis, nĩ akũrĩte kĩroho nĩgetha aqualify katartizo, aqualify gũcokereria. Rĩu rora kanitha ũraigatana. Na haha maandĩko maroiga atĩrĩ, ariũ a ithe witũ, ũguo ti agũrũki, nĩ andũ me kanitha wa Agalatia. Mũndũ angĩkanahĩtia rĩhia ona rĩrĩkũ rĩ, name them, mũcokagĩrĩriei na ũhoreri mwĩnyihĩtie.
riu makanitha macio metagwo independent form of a government. Number one, nimo maruaga na githomo, tondu wathie episcopalian form of a government ugukora mundu agituika mubea. Mufea is Latin, na neo etagwo padre in italics, na neo etagwo father na githungu. Ugukora thomete muno mundu ucio etagwo padre ugukora na PhD. The Presbyterian form of a government, riu ni urona is a PhD holder. Riu githie andu ametagwo independent form of a government, I am very sorry, tondu ugukora mundu ni self-styled, na neo marumaga githomo, na Biblia eno yandikirwo ni andu athomu muno, maprofesa ma githomo academia. Andu ta Moses, he was a professor of law in the University of Alexandria. Athomete ta mwana wa muthamaki, tondu athomeire kwa muthamaki. Urore andu ta Paulo, they were professors of law in the University of Gamaliel. Onaruka, he was a doctor in the University of Athens. Leule oro idhuwe riu turono ha. Leule, we have so many quacks. Taboroga mero hau. Ati kaundu kamwe gokire ndagitari. Ni gukirwo mucoke cukuru. Ugwauga. Yachohirio tari njuguma. Yeah. Kiro ningi ono horo registration. Yeah. Ona heno ngidiro ni radio kane wikendi agitetia president. Akiuga riu ri ithuĩ nĩ tũkwenda twehererie magoti. Yukana ona mandike ha turute magoti. Riu gakeria kuyuge ati magoti. Auga riri auga ndikane waiver. He kaundu agweta riu president oragia atiri riu nani ri. Riu na ndaigua tatagweterwo bara mai guku na barari. Riu nani ndiakaga naki na tax. Tondu ati ni tondu wa kwira nio marehire thirikari. No. Ati ithuĩ twaciarithirie thirikari. Riu ri hano ndenda tumenya atiri Paulo ri Paulo at for every king there is a prophet. Riu tulikira distinction ya ito no igwa rutake president no igwa hau arero ne mundu wina githii hau otaiya mwikiraga riu munene turenda twehererie magoti ni tondu ati hihi wa kuigwa entitlement ati ithuĩ twarehire thirikari mutikiririe congregation maundu merikana matatu. Wa mbere ni ati katiba itu at the preamble ni augite wega muno na kauga Kenya is a secular state. How tutikariganirwo? It's a secular state. It is a secular state. No tutaririe ni kikiu. Secular state ni kuga ati thirikari ya Kenya ti ya dini. Na tumenye ati thirikari yothe ethiete ka bed mwena wa dini nigiaga na thina. Na nikio katiba ya Kenya ikiandikwo ni yandikitwo wega muno. Kenya is a secular state. Ati ti thirikari ya dini kana ina muthingi wa dini. No washoka wathie article 33 1 2 and 3 igacoke kaheana chapter 2 iheanite uhoro wa kindu gitagwo right cia mundu. Na right imwe iheanitwo ni katiba, the same constitution, ni uhoro wa freedom of worship, freedom of speech na maundu macio mangi mothe maria maheanitwo. Tutigakire twihenie kana tugerie ku imagine ati thirikari nirenda legitimization ya kanitha nigetha tuike thirikari. Tondu that is a mistake iria andu aitu turamake. Thirikari no illegitimizitwo ni Kenyans, traditionists, Muslims, Hindus, everybody. Acio nio malegitimizite thirikari. Nakura na fotie mafotire ni undu ucio ni mahitia muno tugikinya handu tuigweta twina entitlement. Ni mahitia manene muno. Ithuĩ twina duty ya kuhoera thirikari na gucorrect thirikari na kuriha magoti
In fact ungithoma kirikaniro no thome uria kiugite thiini wa Mark 12 kama hari ga 17 Jesus Christ we mwenyewe akiuga Kaisari ni anengerwo kiria giake na ke Ngai anengerwo kiria giake. So ithuĩ kĩndũ kĩmwe tũrenda kuma kũrĩ thirikari na nĩkĩo kanitha twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoya nĩ space ya kũhota ku worship with freedom na tũtekũhinyĩrĩrio of course tondũ nĩtugire maũndũ matatũ marĩa thirikari cicemanagia na kanitha. Tũtingĩenda handũ thirikari yakĩhiana ta yakĩhinyĩrĩria kanitha yakĩremwo nĩ Lord over. Yes, tondũ ka experience ka hĩndĩ ya corona no tũcokere twĩgatiarĩ kega hĩndĩ twahĩtwo nĩ macibuna na nĩ mwatubira mũno kũrĩa andũ matarĩ macoka kũrĩa andũ matubire biũ it was not good tondũ ũndũ ũcio ona andũ akĩna participation okay nĩ tũĩ gwakĩna crisis na gwakĩna situation no na ithuĩ nĩ tuga ithuĩ tũtiahingĩrwo nĩ thirikari itwabithi ithuĩ tũtiahingĩrwo nĩ thirikari ithuĩ nĩ ithuĩ twehingĩire twaugire andũ aitũ mawe marũgame thirikari igĩcoka gũtangatha ithuĩ nĩ twamĩkĩte that ngũririkana na mũkĩembrace mũno maũndũ ma online exactly rĩu no experience tuwega thirikari igĩsqueeze kanitha iremwo nĩ kũ-breathe na iremwo nĩ gwĩka atĩ no nĩ wega tũrore tũmenye thirikari kanitha tiguo ira legitimize thirikari. The government is legitimate. It is legitimate. Na nĩ ũndũ ũcio tũtigakinye tũgĩe na fake entitlement. Tukĩigua ta tũ entitled mũno tondũ nĩguo tondũ ũndũ ũyũ ũgacira gaka kagĩrwo kanitha nĩ rĩtuĩka thĩna kũrĩ thirikari. If we don't check. Mũragĩtĩtie rĩrĩ. I heard that there was a memorandum that we want a percentage of government. It is law. Ati ithuĩ nĩ twamwĩrĩra support no na inyuĩ o ati hebu ndaiguire uga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩrũthagĩrĩria kamĩtĩ yothe tũkona kahe na buana nĩ tũrĩroraga maandĩko thĩinĩ wa Romans 13 tũthomeo verse nini yugĩte everyone must submit himself to the governing authorities. Exactly. Everyone is everyone, including the president. Itanoka haure itanoka rito nĩ ngũka hau harĩ kiugo rĩ tondũ haha no igua nĩ tũrona nĩ mũkũhetwo na no igua ũkĩrwo nĩa na ndauga atĩrĩrĩ ĩrĩa kũngĩgatuĩka kwĩna mũndũ tondũ ndaigua gatiba kũringana ũrĩa watwĩra rĩ Kenya is not a religious state. No, it is a secular state. It's a secular state. Yeah. So anybody ũngĩiguĩka nĩ Kenyans atĩ nĩ ũbatiĩ gũtũtongoria either kana nĩ Muslim either kana nĩ Mũhindu no tuĩke president. It is rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ tondũ ingĩũka nyambararie mũno religion yakwa tareke twanjĩrie thĩ hanini ingĩũka demo Presbyterian ingĩũka within the circles citũ cia makanitha nyambararie Presbyterian nyanjie kuona iria ingĩtita makanitha ndĩra create thĩna mũnene mũno in future tondũ nawe woka nawe wa kanitha wa Anglican ũgekora ũguo ũhinyĩrĩrie nĩ hĩndĩ itũ ya kũrĩa wehera nake ũrĩa ũngĩ nake oke agekora ũguo Muithĩramu. So that is what we call elevation of ecclesiastical authority negatively. Rĩu ningĩ rĩ rĩu tũke a higher level ingĩkorwo niĩ nĩ elevate religion yakwa against aya angĩ no makire no marona tietumumu na tondũ ndihota kwaria wega biũ haha njuge ndihota kũgweta dini particular no nĩ tũĩ arĩa twĩkĩte religions cia thĩ kwĩ religions imwe na nĩ ciũĩkaine ũndũ ũmwe cikoragwo ikĩaria nĩ atĩ tũpopulate na tũingĩhe no mwambe mũkomerere nginya hĩndĩ ya tũkona nĩ twahingia the numbers we populate tũpopulate tũingĩhe hĩndĩ ya tũkahingia the numbers nĩguo tũkauga tũrĩa na nĩguo makamenya tũrĩa but not now kwĩ dini cina ithomo icio na nĩ tũciũĩ rĩu tũmenye thĩna ũrĩa tũrehandĩra nĩ mũnene mũno na nĩkĩo those crafters a katiba maugĩte Kenya is a secular state nĩgetha gũtikanagie mũndũ nderitwo ka
ndagoke gutuhingisha na ndini tondu no guke ungi amuhinyiririe na nä tårona mabå turiganitie thä na å cio nä guo twä naguo tondå å ngä thiä ta rä u bå rå wa Nigeria for instance thä na å rä a wothe twä naguo ndiå kana nä Nigeria they don't have a political problem. It is a religious problem. Yeah. Na religious problem or a Central African Republic. Yes, it is maingi marafu ni dini. It is a religious problem. They don't have a political problem. Ndå nä kä må rä matirä na thä na woteti no nä situation iria ithatå tå gwetire harä a dini yoya uteti rĩu hakinya handũ nĩ manjia kũrũa na reke ngwĩre tondũ ngoro ya mũndũ ũrĩa yũmbĩtwo harĩa dini ingĩraga nĩ harikĩru gũkĩra harĩa siasa cingĩraga rĩu mũndũ ũtuĩkĩte indoctrinated kĩũndini mũndũ ũcio nĩ very dangerous. That's the word. Nĩ mũndũ very dangerous. Rĩu nao andũ aya hĩndĩ ya magoka mamwĩre nĩ mwekire ona hĩndĩ yanyu nĩ mwekire ona hĩndĩ yanyu nĩ hogakorwo hena thĩna mũnene mũno. So tuga igoti tũrĩhe tucoke tumenye thirikari legitimize nĩ dini tondũ we nĩ wabũtire we nĩ wabũtire ũrĩa ũngĩ nĩ abũtire nĩ ithuĩ tũ legitimize thirikari ĩrĩa ĩho tutige kũ na tutige gũthumbũra na tutige gũthumbũra mũnene wa bũrũri atĩ no akathurwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. You see ndĩ mũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ na no ngorwo ndĩ wrong no angĩkorwo nĩ ndaheo wĩra nĩ ndekwo ndute na andũ arĩa ngoigua nĩo mekũdeliver kĩoneki kĩrĩa njĩkĩte tau atuĩka SG rĩ. Yes ito nginya ũngĩakĩrutire nĩ megũgũteithia kũhingia kĩoneki gĩa rĩu thirikari ya kanitha nĩ nditũ ĩyo kũruta wĩra na arĩa waneo ĩyo nao nĩ tũke kũrĩ oĩ nĩ tũgũkorwo nĩ ngũthomathomaga ngĩharĩria ndona atĩrĩrĩ kaũndũ kau wagweta mũragweta atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru atĩ ndũngĩrũgamia haro ya dini ndĩthiraga kau nĩko tũbatiĩ gũkaĩrĩria kuga atĩrĩ aca rekei gũtige kuoneka ta kwĩna mũhĩrĩga mũna wa dini ũrenda gũtũgĩria tondũ kũringana na ndaigua atĩrĩrĩ good ũmũthĩ nĩ inyuĩ arĩa angĩ nao mangiuga atĩrĩ we are going to populate and we keep quiet no rĩa tũgethukia tũigue tũigana-rĩ nĩro mũkamenya tũrĩa macio nĩ maũndũ hihi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora maũndũ maya no tũteithĩrio nĩwe ndagĩtarĩ Robert Waihenya na ndagĩtarĩ David Njoroge thĩinĩ wa ceceni itũ ya Inooro TV tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na maũndũ ta maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ rekĩo wona ndeta andũ mohĩgĩrĩire maũndũ maya na we nawe kĩũngano kĩrĩa ũngĩthiaga-rĩ ũtongoragio nĩ mũndũ ũrĩithagio niĩ njugaga no nginya ndĩithio na andũ mahano no nĩ ndĩritũ we na ndio wendaga kũrĩithio no kũrĩa nayo thiaga tũikirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ tabarĩra ĩiyũirwo nĩ mwago ũgathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda oe mbeca karabasa ũkageria mũnyaka waku ũngĩrĩa free kaisi giuma ingĩrĩa kiritika amwe makehĩngĩca ndarega 2,000 ndarĩa hana oye Greta na arĩa angĩ makahotana yes fridge wow
Jesus is Lord TV. Nĩ tabarĩra yageria munyaka waku ndũĩ harĩ ũrĩ o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Tigana nacio please. Nĩndoga gũtirĩ mũndũ ũkũmũhutia. Tata ndigwĩtĩkĩra ũthiĩ handũ. Maũndũ macio madi ciele na mama kwa stress. Mũirĩtu ũcio areciria nĩ wewe. Di madi cicakete kĩndũ. Ona ndũkagerie gũthiĩ harĩa marĩ. Prita nĩ mũthako enaguo. No mũthĩ tũkuoya kanya nĩ ũndũ wa mũthako wake. Rĩu nĩ kimũthĩ atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa tarĩkia iciki ũrĩa ndĩreka na mũrũti mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkarore kũnde gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ we ũronetio ku nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550 kakwĩra kũngĩ ĩni haha makuta na phase 2 na kuona kũtũrendia 350 na deposit no igana rĩmwe ici ngĩũkaheo mweke ũkareha kahora niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũrũti ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako bonyeza *811 *380 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Tugicokereria na harĩ kaũndũ atĩ mũtarĩ mũracokia ka kũhetwo ũkĩrwo hĩ thirikari iria ciũkaga rĩ cia mũbĩa ũkĩrwo na president saa hau Catholic na ũrĩa ararĩho rĩ Catholic ũkaigua rĩu rĩ ithuĩ twĩkuo rĩu rĩ president nĩguo njoke kũrĩ kiugo rĩ kau nĩ kaũndũ ta kanjũ yanyu karoka nĩ mũraigua mũrĩa hete tautanyu nĩ maugire atĩrĩrĩ twathomire marũa macio SG nĩ mwarega Harambĩ na Irumi kanitha na tũgĩthoma haha na gwĩtuĩka arĩa mararegenyũka nĩ maretwo gũkũ headquarter
na magathomero tha manjia ukerwo riu ri muruga wa kanitha ri uhana na cio presbytery kugacha na pad we are autonomous lunguru athuri riu maundu macio hihi ri nimo maramukora kwa ihinda riri reke njuge nima tondu maundu mamwe matiumiraga biũ no nĩ makoragwo mekuo na makoragwo maingĩ mũno chini chini. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ makanitha nĩ maroraga ona rĩngĩ ona mũnene wa bũrũri ndoĩ no ũkaigua kanitha nĩ ũraigua president ũrĩa wĩho deputy ũrĩa wĩho nĩ witũ mũno ũkĩra acio angĩ na tũkenda kwĩra acio angĩ heherai rĩu thenga ĩyo nĩ witũ na nĩ tũkĩũĩ makoretwo mahiana atĩ na thĩna ũcio nĩ ũkoragwo ho na rĩngĩ ndauga ona mũnene ndaũĩ no aya nĩ maraigua ũyũ nĩ witũ ongo no aumĩte Catholic makaiguaga twĩna share nene na nĩ tũrĩendaga ithuĩ ta bishop ũgatũhe audience gũkĩra aya angĩ atĩ ndaga kuoya namba ya cardinal no mũhaka cardinal ongorwo nĩ wa Presbyterian namba ya moderate ũkaigua rĩu twĩna share nene ũhoro-inĩ na nĩ mahĩtia na no makoningĩ marĩ o maheni nĩ maheni tondu in fact ona ndona no tũheagwo ngeithi cia president no tũgacoka tũgathiĩ twacemania na president akori ũyũ nũ na nĩ ũratũhete ngeithi cia president so rĩu no tũhenagio na tũgakĩka so ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ rĩu naguo harĩa tũmĩario tũkoretwo tũkĩhĩtũka na mainstreams rĩu ikaigua ta ireherio reke tũciĩte makanitha marĩa makũrũ kanitha cia mũtaratara iria na mĩbango rĩu cikaigua ta ireherio na kĩrĩro kĩu nĩ gĩkoretwo kuo no gĩgakuo ũguo nĩ gĩkoretwo kuo tondũ nao harĩ amwe acio mararia na magatwĩra nĩ ithuĩ rĩu twĩkuo na ndigwĩciria president no wa mũthemba ũcio niĩ personally president nĩ atũheaga audience by the way tajĩra atĩrĩrĩ if you have a pressing issue tautare mwendaga tachata ya Presbyterian University thaici mũngĩkorwo mũna kaũndũ ta kau rĩ no mũhote ku access president oh yes president nĩ very impartial very neutral no kũrĩ andũ angĩ haha chini adi no akũmuthie kamwaki gwĩka atĩ rĩu ti wanyu rĩu no president na by the way president ũrĩa twĩ nake nĩ very simple not complicated na very accessible na mũkũjoke nake na mwaria na you know na mũkwaria na mũjoke na mũtana mũno na mũtana so no kũrĩ andũ a kanitha matareka wega na matireka wega tondu hĩndĩ ĩrĩa andũ a kanitha manjia kũgĩa na kiugo kĩrĩa twĩtire entitlement na no you see tiga president ni ona niĩ na gatĩ gakwa kanini rĩ kũrĩa SG ndĩ no henio na ihenya mũno you know tondu niĩ ti niĩ ndĩrebangĩra program ciakwa but SG nĩwe kanitha na no njiguaga we no prime minister rĩu kanitha PC secretary general maũndũ mothe me moko-inĩ make ũguo nĩwe CEO wa kanitha so na no henio ndagĩtarĩ no oke haha aingĩre wabici gwakwa na heane mbica njũru mũno ya Nderitu by the time menyire nĩ hĩtithirio mbica ĩrĩa njĩrirwo tio rĩu nĩ tũkũrutira haha twagũtwara marirare so ĩrĩa kugaga nĩ transfer kinya mũndũ rĩu angĩkorwo niĩ no hĩngĩcwo na kawabici gakwa kanini rĩ nake mũnene wa bũrũri wĩna andũ milioni 50 so nĩ wega kũrora na kũmenya
maundu tondu munene wa bururi no ahenio no erwo na ti urabanga program tondu ogo no kuragithio mahoyane kurekwa ateri bishofu ti munene wa bururi uthire kubanga ni andu aya ange mari haha riu ni undu ucio ni wega turore tondu kuri amwe marageria kweheria the mainstream no horo cio ni wega tondu no twa address na ni turorio ni andu amakanitha maitu turorio mwiha tutiramuona atura mutirahoithia maruga-ini ni ngoragwo ho so ni wega tukageria kurora nigetha andu matigatume kuinterpretwo tari president ureheria mainstream na tiguo to ni twaritie na na ugate ukifatara kumwonekana munini wake kana president no aya marabanga maundu ri nao maki balance nigetha tutige hati ukioneka bisheo ya mwena umwe muno atirire dagitari yes ati ndetutaicio uka competition ota maundu mandu twaugua horo wigie church and state totau maita maingi ni kwina ciuria ciuragia ati wao mundu ni abatie kurumanira kanitha-ini mundu ni abatie kwaria siasa kanitha-ini haya no rugi goka riu gikeherio riu hau andu aya ri anderitu kwina mundu ukire kanitha gwaku PCA no amuhe giathi no ne gucoka oimeja no tubatie kuria hindi auma kuria ri auma waku kana auma wa state itondo auma gwaku na coka auma nja akanyita congregants aya mwenao no iguru wa hau ni atiriri gwatwika nao riu kiundu kiu ndaigua ati o inywe muroiga muri aroho utatu mutheru Ngai no muguthie kamwaki ari ange niki nigu ndwike atiriri wenda kuona muthamaki no gerire kwangania na rimwe ati andu makarihia uraigua ndeto ta icio kiru atiriri ni wenda guthie riu keuria atiriri riu hindi no mundu areka na iri ari thiini wa kanitha kari ne twikire compromised ari thiini wa state thank you no do horo cio na dereti no njega no tuthiete wega no kana tonyire kwene no kone tonyire andu njegeke uria tungiuga ni atiriri he maundu meri itanariganirwo ingienda kuga Hebrew 5 verse 1 to 4 yuga muthinjiri Ngai o wothe munene athuragwo kuma kuri andu nigetha arugamagirire andu maundu maria mamakonie Ngai na gutire wiheaga gitio kiu tiga ahairwo ni Ngai toria Haruni ahairwo riu muthinjiri Ngai o wothe munene riu tutingituika indoctrinated tumuone na kanitha wa registration ya ha registrar riu hindi yo ni twatuika andu angi na ningukwira twatuika andu ariku in 1 Corinthians chapter 3 yaragia ati hindi iria murarwira ndi wa Paulo na uria ungi akoiga ni wa Kefa uria ungi akoiga ni wa Apollo handikitwo wega atiriri ithi mutikire andu oro uguo riu bururi witu twimenyerere kanitha tutigathinio ni andu oro uguo watu hivi andu oro uguo ni kuga atiriri ona mativataire gukorwo me hau tondu caliber ya kana status ya mundu wagirirwo gukorwo agitungata level-ini ndagirirwo kuona tari Pentecostals marahoire president magirirwo kuona ni bishop muna ndungata ya Ngai irahoire kwa niaba itu turi ithuothe riu tutigatonye akorintho andu mari athomu muno the Greek philosophers no Paulo akimarora ri aroiga atiri hindi ria murarwira ithi mutikire andu oro uguo riu kanitha ni ukoragwo na andu oro uguo na matigagi take over kanitha wonagwo na mbica ya andu oro uguo kugaga ati riu neo mundu ria wahoire president na mundu ria ungi consult ni president ni kwa niaba itu ithuothe mwire wa Kristo riu uhoro wa kuhetana iyo ni debate very shallow utungata-ini wa Ngai tondu ira explode ni andu mareto thiini wa Korintho andu oro uguo otherwise mundu mugima uria tugire ungicokereria
agirwo kuruta wira wa gucokereria. Hari kaundu kangi SG na maundu maya marekika Gikuyu-ini, competition gatagati-ini ka Christianity na unduire, na tukonaga kiimba gikigucanirio gatagati-ini ga kanitha na athuri unduire. Riu ri tukigana debate na ndete twandagite gwakinya debate ta ici ni thuraga gwita andu oro uguo, ngita ndagitari witagwo Kiarie na ndagitari witagwo Nyamunjoka. Ndagitari Kiarie athomithagia Catholic University kucia Kiritani, nake ndagitari Nyamunjoka kucia ni umwe thiini wa kanitha wa ICK. Ngimoria atiriri, well, na kaundu kau ni kari thiini wa debate ya PCA tondu ngikirumagirira kiragwo atiriri, niri ngutuika mukristiano, niri ngutuika mundu wa unduire. Ukaigua gukiuria atiriri, well, nie ingikua ndi ta muthuri ri wa kiama na njukaga kanitha wa PCA ri batie guthi kuono. Nyona kwina debate ta icio irathie na mbere. Ona kundu turonire iruga rimwe, well, andu mauga ni iruga tondu kurari na atungatiri mwena uyu na kurari na ki wakora riu ati nginya Gikuyu-ini kwina competition ya ati hihi ni nginya Saturday nie ndi muthuri wa unduire no ni ngoka kuria giathi gwaku. Ira ndari na kamuratina na magongona no ndoka ni ndenda guikara giti-ini kiria nini ndirakuira muthuri ti Reverend wa ihenya kirikaniro. Nona ta maundu ta macio na maundu maya thina uria munene muno wiho Reverend ati this debate ni domiciled o Gikuyu-ini. Well, nyanjirie na kuga hindi iria gutire muithiramu mukristo na gutire muhindi muithiramu na gutire muhindi mukristo. You're either if you muhindi muithiramu likewise ogoe mukristo ikarata Kristo. Kanitha ndurwaga na kacha yothe ndu wega kuga uguo hia tuge kanitha ndurwaga na kacha yothe to gwi kacha njega muno. For instance, hindi turahikania ri ona hindi ahikanagia nderitu utaneka twambire kuracia no nginya ucere kwa muiritu ikamaru maruno tradition mutarirwo mirongo na kanitha nduri uguo niguo atu ufati kuhikania unduire mbere tanoka kuri Reverend no kanitha ni rwaga na kindu gitagwo retrogressive cultural practices. Maya ni maundu maria magucokia ruriri na thutha na maria matagiri na maria maroranwo na ukristiano. Riu ri tondu PCA ni ikite wega ni ikite very good research na ikandika maundu macio wega na ikamaga document oguo ikiregana na maundu maya ti ati iraregana oro oguo tondu thina ti hari uraingirira thina ni hari uroreta na hari ukaumirira tondu he muingirire ukuonania we ni dini wanjiriria na twaririe horo wa numbers na ugakiona riu maundu maria moka ni makwanjia kurwa na dini na no ni kuri features ithano iria tugaga ciroraga ukamenya ino ni dini ina magongona mahiano na ina wita maundu maya ina rituals iria tuga maundu matano maria mamakaga dini. Riu ndungikorwo wa dini igiri bwana Derito ati wa dini irarongoria ngai ino he kindu gitagwo polytheism. Ngai nyingi polytheism ni ngai nyingi ati we wa ngai nyingi no ithui turaria horo wa na ni undu ucio ngai umwe ngai umwe so kiria kanitha wina thina naguo
ni dini ino yajia guthondekwo no marenda gutua no traditions so tukori mwaka uyu uri ha ira ni uraitaga thakame cia mburi ukiuga maundu ukirongoragiria rucio wi thakame-ini ya giathi no tiga gututukania thure emwe mundu ucio abatie guthikwo no well mundu ucio ndamoririe na kukena bara ndena muno kindu nita encourage na kindu kiria na ngwarie guo on national TV aiko mundu ni aretukanitie reke tureke athikwo ni ucio ngi kanitha ndwagirwo kugucaniria guthika mundu kanitha ndabatie guthie kurwira kiimba no acha no agikorwo ti kuigirirwo uraigirirwo nderitu utani no ndigugikwe no ta no uthike no kugikinya andu moke manjurie na ndanorio mathiko-ini especially hit no kwa na problem ya mugiki muno gareherwo mundu gorio we pastor mundu umwe atia gakira ngaga ikwiriri ndimoya atia mundu ndimoya atia ngero pastor no igirire mathiko maitu to ni aroka kanitha well ndikwera kuheana muno tondu andu acio no ukorwo magithikiriria no ruwakira ri ni situation iria muciari okakuga mwana wakwa akorwo kuna haragie na accident riu uramuthikira na noka ni okaga kanitha no ti mundu uyu wega akorwo kurukuna ni oka no riu wagioka andu makwe no pastor mundu ni wito mundu uyu ni wito ni toria ni wari muoyo wa Musa wagocanagirio ni ngoma na Ngai yes riu haha kanitha ungikorwo fiu mundu uyu ni atuikane wa no mwena uria ungi atendi mathiko ota mundu no agikwo mundu ni arethurire mwena wake ri tiga ikugucania reke mundu athikwo ni andu acio angi ni tuguikia tiri ndu mundu no guthikwo athikagwo ti ati undu ngahena ki ngithi to guthikwo ngathikwo ni iratha tuthi yeah no riu horo wa kanitha kuonekanaga ukigucaniria kiiba ni mahitia na gutiagiriire kanitha please wira witu tuga guthikana no akuonia andu njira ya muoyo agiko mutina succeed kuonia mundu njira ya muoyo hindi yo ri muramuka nguka niguo ndigagutinie na ngukuria kiuria kiu onawe tondu that was discussion twainao haha tukiurania atiriri gutaganiria ni ndaukorwo ndu wa mwaki muna na maundu maya marekeka gikoini ndiguaga kwina ngucanio ya unduire thina wa mwena wa Jaruo ka mwena wa kure mwena wa Kalenjin kana mwena wa Baruya wa konta maruga na moy marua nio riu kuratwika atiriri makanitha nginya ikoini maraingirira marua maihe icio ne totigirwo ihe ne irio tukugimaria to ni irio athuri guku riu cio ndu umwe no kerwo horo igie njohi nacio njohi ri nacio ikanyuo makiria muno o uria nacio ireto no gakora nginya na magongona mothe gutire magongona matare na njohi uraitwe kana ni ri ari aguka kana ari riu guka ngikiuria kiu atiriri o naguo ni thina ungi hihi ukite gatagati-ini ga agikuyu oro ari ngucanio ti njohi ti bara ti maundu ma kahwa no ningi ona horo wigie nduire Ngai Mount Kenya kirima kurongoria Ngai na kanitha ici watwikate iyo ni bara ria irathi na mbere maundu macio mo tuko tugicokereria na ndakiro twikirie na maundu ma ndungi maigua kundu kungi tono wakiona ndina athomi Daktari Robert Waihenya na ningi Daktari David Njoroge tugikiria ningi tucokererie ikerekari turia mwisho na ndaigua taitana manyotoka kugo no tukubangana haria mbere twikirie tugicokera kaida tamera mwana wa ni umiye kwale antine so weta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path?
ngai nĩ mũbea. Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo kĩhara gũtirĩ kĩndũ kĩgoro torimu anjiko harĩa hothe arĩ ena right ya kĩhoto na ũma nĩ ndereti cia gũkũhĩgia kĩwatho gũtirĩ mũndũ tangĩandĩka will gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩndũ ũtanamba gwĩ komiti ũthunguthe maũndũ mothe ũtaũkwo ihoto ciaku kĩndũ gĩothe wanaihũria no kanominate mũndũ wĩtagwo next of kin hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka andũ aku mbeca icio magacionagĩra Viusasa umenye makinya marĩa magĩrĩire na metĩkĩrĩku nĩ thirikari ũtongania atĩa tũngĩwetha kĩwatho na tũgacoka gũkenera mũndũ aheo mũgũnda rĩ akorwo arĩ tenant wa thirikari mũndũ ũmwe harĩa na nĩakona kaũndũ kamwe karamugia ga kĩwatho nĩguo twĩka program ĩno nĩtũkũhota kũmanora menya kĩhoto gĩaku o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũrĩ waigua rũrũ rũrũ naruo nĩ kũringithia rwĩmbo gĩ country nĩ tũkunye ngita na Ken the country boy mena C the cowgirl thĩinĩ wa tabarĩra ya thuthĩra ngoro o mũthenya wa kiumia thaa 4 cia ũtukũ. Tukicokereria na ngikinyitaga message cia andu nyingi muno ngoro gikimahe wiathi wa uria o mundu kiria njikagania no kumoderate na inyu mugie na imuri cianyu kuria muri mugakorwo na inyu mukiaria maundu macio ndakonda wikiria kiundu kiu ati maundu ma makorete ndagitari gikuyu-ini uhoro wigie njohi uhoro wigie riu bareria nene na yehithite ni gatagati-ini ka tari kurwa na Jesu no gacoka ukona andu magioka ku legitimize ti kurwa turarwa na Jesu uguo naguo nĩ hena ithu twenda kwasata kuka nginya horo igi marua kanitha tigana ihene citu ti cianyu yeti ungirora ni ta makanitha mageragia ku restore ihe ciao thĩinĩ wa circles ciao kuona tondu gutiari ringi mama andu ringi ni kwagire fabric ya family ino ni debate ibatie gwikwo thĩinĩ wa kirima ndagitari gwara kuga debate ino ni njaga yarĩrĩrio tondu andu aingĩ metĩkĩtie kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na makaga gwĩtĩkania na ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ no thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ nĩ kiugaga atĩ andũ akwa maninagwo nĩ kwaga ũmenyo na hau kĩanda hakoiga na tondu ni muregete omenyo na niĩ ngũmũrega inyuĩ hamwe na ciana cianyu. Debate ya marua thĩinĩ wa Biblia, debate ya marua mũndũ ũrĩa waruaga atinagio nyama ya gĩrimo nĩguo maandĩko moigĩte na nĩ mwanake. Maandĩko macio nĩ clear na hĩndĩ ĩrĩa gwakĩruagwo na gũkĩanjia kũruithio mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nigetha atonye into a covenant na Ngai ona Sara akĩrĩ ho na ũhoro wake ndwagwetirwo. Rĩu toguo ndagĩtarĩ oiga cultures nĩ njega na tũgakĩrora itigatuĩke retrogressive itucokie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Njohi nayo tondu yanakerio ũhoro wayo o Isaia nayo harĩa 55 yugĩte andu arĩa manyuaga njohi na makarĩo ũrĩa marumĩtwo. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩroiga thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 6 mũndũ ũcokera hau agweta Isaia nĩ yarĩtio ũhoro wa njohi na njohi ĩrumĩtwo mũrugi na mũnyui njohi
na ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ mũũgĩ mũno akandĩka thimo nyingĩ wĩtagwo Suleiman oigĩte njohi ĩnyuagwo nĩ arĩa marakua. Version ingĩ ciugaga the most useless person. Version ingĩ yugaga mbarathi iria irakua, tondũ mbarathi ciahũthagĩrwo nĩ athamaki, no akorwo ndĩngĩthiĩ mbara, it is as good as dead. Na thimo ĩyo ĩkoiga maũndũ marĩa maninaga ũthamaki nĩ njohi na atumia. Rĩu njohi ĩragwo izamoka nĩ gũkomba ĩkombaga mũndũ ũguo, yani no ĩkorwo ĩ mũũgĩ gũkĩra mũnyui, tondũ ĩragũkomba ũguo kĩnyue atĩ nĩgetha ũpapoti ta ũreriganĩria watho, tondũ watho nĩ wa bata mũno. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, irua rĩaruagwo nĩ arũme na matinagio nyama ya gĩrimũ, na mũndũ mũka mũtumia ndarĩ nyama ya gĩrimũ ya gũtinio. Na tũngĩthiĩ deep thĩinĩ wa maũndũ macio, no tuone atĩ gũtũcokia atĩ no kũrue, no kũruithio nginya atumia. It's nowhere in the Bible, and where the Bible is silent, you don't add any extra biblical manuscripts. Ndũrĩ ũndũ wagĩrĩirwo no kuongerera. In fact, ona nyama ĩrĩa ĩtinagio ya atumia rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai Songs of Solomon 5:4, yarĩtie bata wayo. Yarĩtie bata wayo in the manner of sexuality, atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũhutia handũ hau nĩ mũndũ wĩthambĩte moko, ũtinĩtie ndwara, ahutie kalach, getagwo kalach, arahũre mũtumia wake. Na hatirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya handũ hau. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩingĩra details in the theological concept, no twĩkorere ũhĩtĩtie mũno ũkĩ-attempt mũndũ ũngĩ kũhutania na kĩrĩa kĩrĩtwo particularly nĩ kĩa mũndũ mũna, na hatirĩ Biblia tũngĩona yugĩte ũguo. The Bible is the ultimate authority ya humanity. Njuge atĩrĩrĩ, Akorintho ĩrĩa oiga atĩrĩrĩ, tigagai kwĩohania na andũ arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũguo nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩohanie na andũ arĩa matetĩkĩtie, my brothers, my cousins, ao. Tondũ tũtingĩcoka traditions retrogressive. Colossians 2:8 yugaga ũmenyerere ndũkanahenio nĩ deceptive philosophies, atĩ maũgĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma humanity na maũndũire matatwaranĩte na Kristo. Kristo ũcio akerwo thĩinĩ wa Colossians 2:9 that Christ is for all and in all and all. Ũguo agĩkorwo no twĩrute ũhoro wa humanity, Hebrew 1:3 yugĩte Jesus is the exact image of God. Jesus is God in bodily form. Na hakerwo atĩrĩ, he is all in all and for all and the very all. Rĩu rĩ, agĩkorwo no twĩkũruta ũndũ rĩ, no tũkĩrutire na Jesu. Number 2, ũndũ ũrĩa wothe wekagwo Israel na ndwacokirio, nduokire thĩinĩ wa New Testament, ũcio nĩ ũhoro wa Judaism, the religion of the Jews. Magongona mothe mekagwo hĩndĩ ĩyo ya tene na matiokire gũ cross over, tondũ Old Testament maroraga, they were looking forward to the coming of the Messiah. Na ithuĩ New Testament believers, we look back at the cross. So both testaments culminate in the unique life of Jesus Christ. Rĩu tũngĩenda kwĩruta mũtũrĩre, tondũ Bible ĩho nĩ tondũ wa revelation, God revealing himself as a sovereign creator of the universe, and the ruler of the universe, who chose Israel as the covenant people, negetha ahote those Israel as a covenant people, so that he would bring about the redemption through Messiah of the relationship that was lost between God and man through disobedience. You cannot have an Old Testament without, it is incomplete without the New Testament, because the New Testament is a sequel of the Old Testament. So doge papote ati wewe wakirikaniro gikuru na aria angĩ nĩ akirikaniro kieru. Riu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ wapendo, tigagai kwĩohania na maũndũ marĩa
na andå arä a matetĩkĩtie tie na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũguo wĩna choice ya kũrora nĩ marĩkũ magĩrĩire na nĩ marĩkũ matagĩrĩire. Kwĩoha icoki ta muohetwo icoki rĩmwe tondũ nĩ horĩtio ciũria ithano nduma no theri-rĩ cingĩtwarana na njĩra ĩrĩkũ. Ngwatanĩro ya Ngai ya gũthiĩ matu-inĩ na ngwatanĩro ya maũndũ ma ndũire iratwarana atĩa? Rĩu ndĩreciria nĩ kwaga kũmenya kĩrĩkanĩro na derivation ya kĩrĩkanĩro, concept ya kĩrĩkanĩro, na no tũngĩgĩa mweke twa kweretha wega nĩgetha wone ũndũire ũrerwo atĩrĩrĩ, ũrerwo verse number 8, the basic principles of this world rather than on Christ, that tuge atĩrĩrĩ, see to it that no one takes you captive, ndũkanatuĩke mũgwate through hollow and deceptive philosophy which depends on human tradition and the basic principles of this world rather than on Christ. Human tradition ita iria twitaga philosophies na psychology, human wisdom, which if it does not depend on Jesus Christ, it is hollow and deceptive. Atiriri, yes, maundu maya ndiramũrio na noguo mũcoki. No nĩ ngwendaga gũtiga ndahithia kũrĩ andũ maratinda makĩonania ciũria ici. Atiriri, Reverend, na nĩwe ndiramũria ciũria cia fitina. Tondũ na ũkĩrora rĩu mĩaka yakwa ndirĩ ndĩ mũndũ ũikarangĩte Kenya. Ndirĩ mwenda wa teenager, na ndirĩ mwenda wa youth. Ugakora mũndũ rĩmwe nĩ arauma Rũraya, Reverend, oke tu akagimario mũtumia. Not once, not twice. Ugakora atĩ ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ kuo tene na ti kũringĩrĩrio mũndũ we mwene akehotha mũtumia arenda gũthiĩ kũruga kũrigwo. Rĩu maũndũ maya-rĩ mũtungatĩri na marekĩka Gĩkũyũ-inĩ nĩ maũndũ mũreciria ũhoro wamo. Nĩ njũĩ ĩno nĩ gũtuĩka very controversial na nĩkĩo ndeka nĩguo kũrĩa andũ kũrĩa marĩrĩ mathiĩ. Haha nĩho riuga atĩrĩrĩ, well gĩthure tondũ rĩu nĩguo kwĩyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ reka maũndũ macio-rĩ nĩ mũgũka ta inyuĩ kanitha wa PCA mũmuohe gĩtambaya kĩa Women's Guild, ndĩritũ nĩ kũmũtua elder aĩkorwo nake nĩwe ũraramata mwaki mũna, kana batiĩ gũthura njĩra ya ũndũire kana athure njĩra ya kiugo kĩa Ngai ũhoro wĩgiĩ Christianity. Well, ndĩritũ nĩ unfortunate tondũ gĩthoma Doctrinal 30 kama ika 18 30 or 18 or 1830 ĩkauga thura ũmũthĩ ongorwo kũrũmĩrĩra Ngai ũrũmĩrĩre Ngai, no ngorwo kũrũmĩrĩra mĩhianano rũmĩrĩra mĩhianano. Thura, choose today. Tondũ na hau nĩho andũ magĩrĩirwo gũkinya meyũrie tũrathura kĩ. Tondũ what is happening nĩ atĩ ũkĩona mũndũ ũreka ũguo no nyambe njuge ona kuma kĩambĩrĩria ndarĩ witũ. Ona mandĩko nĩmũgĩte ndarĩ witũ. Tondũ mũndũ ũcio kĩrĩa ekĩte nĩ grounding yake nĩ very shallow ũhoro-inĩ wa T-grounded. Rĩu agacoka akareherwo morutani maya ma philosophies ici tũrauga, akaguoyohio akamakio ageka atĩ na maraingĩra kahora na akarĩhio akaingĩra kahora agekora rĩu ona karĩa kanini arĩ nako nĩ gathario. Niĩ nĩ ngoragwo Amerika mahinda maingĩ no thĩna ũcio wĩkuo atĩ andũ aingĩ nĩ maroka magathomithio. Thĩna ũrona Central ndũrĩ kũndũ kũngĩ, nĩ mũingĩ mũno Rũraya kũrĩ andũ aitũ Agĩkũyũ nĩ mũingĩ mũno. Ciama cia mbũri ciomagĩraga store magoka. You know, iũndũ morutani mahĩtanu mũno matirĩ na ũhoro wamo. Mũndũ ũrarutana ũndũire ũcio ona ndaramenya nĩkĩ ararutana. Atengere mwanaka wa mũndũ mũnini mũno. Nĩ andũ anyinyi mũno by the way, no gũkĩrwo na angĩ akũrakũrwo no rĩu mararutana ũhoro matoĩ. Rĩu magekĩka atĩ nĩgetha mũndũ akĩohanio ngana na ngomi ciake akĩatia. Okay, rĩu kona atumia
makurire ni maroka guku nigetha manjie kugimario ucio ni ushaitani. And I want to say ucio ni ushaitani na ti undu unyitanite na ungayo na munini. Ciana ciao riu tumundu tuana twikuge tukora tugithomithio ati ni unduire maratho ukamarora ukarigwo riu ni wira uriku mararuta. No thina ni ati ona ithuĩ kanitha ona ithuĩ nĩ kũrĩ handũ ona inyuĩ mwĩna igeca twĩna igeca na igeca rĩokĩirio ũngĩrora andũ aya mena mathĩna maya rĩ nĩ aingĩ arĩa mathire academy tondũ ka generation kĩeho andũ matahotire rĩu ithuĩ twathomire cukuru mataikarĩ na aciari andũ aya ithuĩ ũrĩa tuokaga gũthomithio nĩ mwarimũ wa kĩrĩra cukuru na tũka ground wega tũgathomithio ũndũ ũcio gũtirĩ. Mathomithirio makinya gũtuĩka a kũbatithio na makinya gũtuĩka a confirmation kwamũkĩrwo matwarire crash program ĩrĩa ya wiki ĩmwe. Andũ acio matia groundirwo ũhoro-inĩ wa Ngai na cukuru matirathomithio ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ very shallow. Rĩu anjia gũthomithio yũndũ ingĩ nĩ ikũingĩra mũno akanjia ena void. Yes, ena void. Rĩu mũndũ ũcio nĩ anjia gwĩka atĩ ona ithuĩ aciari nĩ twabĩrire ithuĩ nĩ tũhangire mũno tondũ ciana tũtiraikarania nacio tũtiracithomithia na tũtikĩrĩ ega ona ithuĩ ũndini-inĩ ũcio we are not grounded. Rĩu ciana andũ aya nĩ very empty. Rĩu mũndũ ũcio athiĩ kwanjia kũheo kĩrĩra ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna o gĩkũyũ-inĩ mathĩna maya makoraga gĩkũyũ nĩ tondũ wa voidness ĩno. Hĩndĩ ĩno twarĩ ningĩ na thĩna wa mũngĩkĩ andũ meragwo nĩ kĩrĩra gĩtũ ũguo ũhoro ũcio waingĩraga nĩ kĩrĩra marakundio kĩrĩra. Rĩu andũ acio magoka kĩrĩra kĩu gĩgakora andũ very void andũ very empty. Rĩu magoka makoya morutani maya thĩna ũcio nĩguo twĩnaguo tondũ kanitha nĩ wagĩte kũrũgama onaguo position-inĩ yaguo ithenya-inĩ nĩgetha ũthomithie kiugo kĩa Ngai. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathomithagio nĩgetha njiũkio for confirmation kũrĩ magũire magĩka kĩgerio makĩona mũcokere ũrogeria gwĩra andũ ũguo today cokera atĩ cokere mwaka mũgima ũthomithio kwao ona gũgĩkũria kana gĩathĩ nĩ gĩaku. So andũ nĩ very shallow. Rĩu kanitha ũgakorwo ũra concentrate na numbers no ndũra concentrate na quality. Twina quality ya Kristiano igana nikio rona me nikio gũtuĩkaga atĩ ndĩna arũmĩrĩri tũkauga twĩ milioni nyana but milioni ici nya turauga rĩ sincerely no ũrĩkora me maruga-inĩ maya akĩrĩ o me maruga-inĩ maya kũgũrũ kũmwe kwĩ haha kũngĩ kwĩ haha. Rĩu rĩ na tondũ mũtirona na maingĩ na nĩ maramarũmĩrĩra mũno ũgakora gũkũ kwa mwena nĩ kũrikarikĩru rĩu ũkĩra kwa mwena ũyũ ũngĩ. So nĩ wega onayo kanitha ĩcokanĩrĩrie na ĩgĩcokanĩrĩria ĩke maũndũ matatũ. One, ĩrore content ya kĩrĩa ĩrathomithia na ĩkĩrora content ĩrore nĩ ũrathomithia. Bishop nĩ arire ũhoro wa so many quacks gũtirĩ handũ hatarĩ kari mũndũ athomithĩirio ku tondũ ndaramenya gũtaũra maandĩko. You see, number 2, yarora content na yarora mũndũ ũrathomithia ũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha ĩnine competition tondũ kanitha nĩ macicindanire mũno. Rĩu macindano-inĩ nĩgetha gũtuĩke o toguo tũragweta atĩ no ũkuhĩrĩirie kanitha ũnine competition. Can we collaborate? Can we work together? But the supreme wira supreme tondũ ndero twathi tũgĩtithaga wira wanyu supreme ta kwĩna conversation ĩrarĩ ho nena mũno ya twĩkaga atĩ universities iratwĩkĩte real estate company realtors atĩ o university yothe ĩreteagĩra nĩ ithuĩ twĩna nyũmba ya bilioni 1 town no makaga nginya gwaka infrastructure cia kĩrĩu rĩu cierekeire kũninwo nĩ nyamũ ĩretwo ChatGPT merekeire kũninwo nĩ artificial intelligence artificial intelligence. Wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ ũmwe nĩguo ũkĩaria ũririkanie arekio a mwathani? Wĩra wanyu rĩ nĩ ũrĩkũ wa kanitha wa mũtungatĩri wa ndungata ya Ngai?
Ngwihoka undu uria ingiuga ni atiriri, kanitha wambiririe kuhitana AD 70 tondu haha ni turathoma thiini wa Efeso 4 kwambiriria muhari wa 11 guikuruka uguo ati it was he niwe wathurire amwe matuike atumwo na nabii na hujia arithia ngoro cia andu na arutani. Hevas direnda kugweta hau to prepare God's people for the works of service. Wira wito main ni ucio wa kuhariria andu God's people nio metagwo saints for the works of service nigetha tukinye into maturity. Hau noho tungi challenge kanitha uhoro wa go prepare God's people for the works of service so that God's people can attain maturity. Riu tukiri thutha muno mwena-ini ucio nigetha tugatuika the body of Christ, one body. Na hau agweta collaboration ati kanitha ciagirwo collaborate. Collaboration is working in togetherness agreeably. Working in togetherness agreeably. Neo itagwo teamwork, but unfortunately kanitha ni urathi ukahana taria groups. Groups have diversity of thought, but teams is one mind. No tuhoe kanitha na kanitha ukanyitana wega o riria ugatuika ni andu aria of like minded. Tariu ni tucamanirie na SG wa ihenya haria ndikimuonaga TV ni ndi murata wa PCA. It's like I'm one of them from time in memorial. Na twathoma thukuru imwe twari high school hamwe. Aya. No akiri thutha wakwa kunene nie twari high school Githega high school. Na twathomaga kirathi kimwe na Githumo Igai. Ni muri twira kuria mwathomeire. Nie ndathomeire Githega high school na ndari admission number 111 na twathomaga na Professor Githumo Igai na aria angi tungikigweta. Riu uyu nake oimire thutha wakwa na nekuheaga ithomo. Ni hunjagia bithi ndi muhunjia muno wa PC ona ta December no ndahunjiria maita muno. We angenda kuhunjia gwaku no hunji maita maingi. Kiugo kia mucho ndiro no kija tutirihe na tutinarikania wega ni njui Joan ni agutuhe ithenya ringi ria kugeria gutiriha tiriha no nyende kuga uge uhoro njoke kuri nake Reverend tuge uhoro ni gututiriha. Ni ndamugira uhoro wa ati Ngai amurathime muno na tuthie na mbere na kuhoera bururi ta Ezekiel 22 verse 30 ikiuga ati Ngai ni ethaga mundu kurugama mwanya-ini nigetha ndakanae kwananga bururi. Murathimwo muno na Reverend wa ihenya SG ni tukwaritie nake uhoro wa aratake na aratakwa Adoni. Mukirathimwo muno. Thank you. Reverend. Yeah, thank you. Mushona ona ko kiri congregant. No wage muno ni evangelist wa ng'ombe wa Gitonga agithomithia kuria Cooperative University. Asante ni ageithio muno bwana wa ng'ombe. Asante ni gwenda kuga thengio na ngeithie na tugire uhoro athikiriria na batu joke tukiuga uhoro tumuririkania ati twitikire ku heed call iria iheanitwo ni president ya uhoro wa environment na kuhanda miti. Ithuita kanitha wa PCA ni tugite migunda itu yothe 10% ni tukuhanda miti na ni tucollaborate na tukagia na agreement na Kefri na ministry nigetha tuhande miti tondu no mwaka tucoke mugunda-ini wa Eden uria Ngai erire Adam arore mugunda na umenyerere. So ni wega tutuike kondu ucio tuhande miti na tunyitanire na thirikari nigetha climate icenjetie na ni gutunina twaga kwimenyerera tuike undu ucio wega. Kirathimo muno andu othe na andu makiria Presbyterian kule guothe mari. Asante sana na kanitha ni mwega na muthina be na gutohoera ona ithu tukimuhoyagira. God bless you. Hai mundu ajira ati ona ni uri ndua mutungatiri tuoka. Ageto no ndwarwo cukuru. Cukuru no makothie. Bishop ni aturirikania tutikwenda quacks. Ungekaigwa ndeto Reverend Derito. Ndathire cukuru. Na ithuĩ tũrĩ amwe turauga ati atungatĩri no mũhaka makorwo mathomete wega na tutige andũ a gwĩciria ati kĩrĩkanĩro nĩ njĩra hũthũ ya kuoya na gũthiĩ gwetha
a living. No, it is not. Ndeki mwana no ageithio ni muturi wa Mairo. Oh, asante. He's an elder. Eta welder na atigiti hani. Nderi watuike attendant. Atuika mutungatiri. Twacokia ngatho muno tuma Reverend Dr. Robert Waihenya na ningi Dr. Bishop Dr. David Joroge Evans nyo tumana tukurage horo igi Church and State ici riu na inyo kuria muri matura-ini muthie na mbere na kwaria ndeto ici hwaini tukorwo twi nawe no ndumo kuma thina tha inya cia utuku nginya tha thita cia utuku thiini wa radio ya Inooro utuku wa umuthenya ngitusema ni muthenya wa Sunday kuma thina cara nginya tha igiri thiini wa King'ang'a University kiugo kia mwathani Johana 14 kamwari 15 aikorwo ni mwenyendete ni muri athikagira mathani makwa na nie ninguhoya awa nake ni akumuhe muteithia ungi nigetha aturanie na inywe nginya tene ona tene. The studio A gore gathoni wajihia gathoni we mwega de mwega muno Nderitu Waihura na ni thengio muno ni undu wa ndereti iria mwakorwo mugithie na mbere nayo muri na athinjiri a Ngai akigwa uthure kana ukugera njira ya mutharaba kana ukugera njira ya unduire ndaigua itwani riakwa. Asante. Thengio muno na mwiroreri wa Inooro TV na ithuĩ nĩ tuoka haha nigetha tukumenyithie maria marathie na mbere na kwiyumiria kuma icigo itiganite guku bururi-ini na tukwambĩrĩria na riboti haha. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ni araruguria mubango wa mabuku maria mekuhuthirwo ni arutwo a kirathi kia grade 7 neo junior secondary school. Thirikari ni irekereirie mutaratara uria ukuhuthirwo ni arutwo acio a junior secondary na riboti ĩno nĩ tuguthie na mbere na kumathira na nitugukumenyithia maria megukorwo makiyumiria kuma ku ceceni ya guthondeka mitaratara ya githomo kuria minister wa githomo arathie na mbere na kuruguria mubango ucio wa kuheana mabuku. Tugethie na mbere aikari a matura matano kuma Ndeia matigetwo nduma-ini thutha wa transformer iria imatambagiria hinya wa kuhuthika kwayo matura-ini ma Kiroe, Mirithu, Tiekunu, Rwamburi na Nyataragi. Mwandiki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki niwe uratutariria makiria megie wici uyu. Aikari amatora matiganite guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Limuru na sub county-ini ya Ndeia ni ati makoretwo magitara hathara guku makireherwo hathara ino ni uici wa transformer uria riu kwa ihinda riri utororoketie guku turi ni itura-ini ria Nyataragi kuria utuko wa gukio muthi mayite transformer ithatu na wengi magikorererwo makirukania mamitigania na mora na koguo riu ikari makoretwo magitetio ni gukorwo kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power nginyagia riu kuri matora itari rahota gucokeria transformer na aria twaritie nao makauga kana ofitha a Kenya Power aria twaritie nao makauga ni megwetangirira ni gukorwo transformer iria cietwo guku bururi-ini ni nyingi na koguo ikagia goro kugura niguo guka kuhota gwikira na kumigathika niguo gucokeria aikari a matora macio hinya wa kuhuthira wa thitima. Kwa ihinda riri turi itura-ini riri ni ati aikari riu matigwo mahana o taru nao a itura ria Tiekunu, a itura ria Micofo, a itura ria Rwamburi, aitora ria Kiroe na Mirithu aria othe kwa ihinda riri makoretwo magitara na maikarite nduma-ini makiria ma mieri kinya riu iri na koguo ri nikio turamoria hihi ni inywe tu murakorwo mukiherithika na thitima ino kana kurathi atia? Uhoro wa uici wa transformer ni utwikite very common to tariu recently Kiroe ni kurairwo transformer Rwacumari ni kurairwo, Nderu ni kuiye, Dioni ni kuiye, guku gwitu ni kurarirwo muthi na kwa iyo igiri. In total Limuru ni tuyitwo transformer over 20 within a very short time. Nayo ni data kuma kwa Kenya Power twameta tukimaripoti kwa ni Pastor Kege Wanjenga ni igioria andu a Kenya Power mamenya uria mangika uhoro wa kaniara mwimwe gwikira nyamu-ini ici ciao wona ciahutie ko igabu nigetha kugena na igaruruka ucio tie gucoka guthi na mbere to tari uguo mangia gutucokeria narua ha tutire no ndungi tugika riu no nduma-ini ngitwacoka uthi kugura matawa koguo ni ngioria andu a Kenya Power mekero megwika kwagiriire na mamenye uteithio kuri ithuĩ
nĩ ũteithio kũrĩ o tondũ mbeca no tũgũkĩrĩha otherwise nĩ wĩra makomia wa bũrũri mũgima itũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Rĩu nĩ marakĩendekithia makinya matiganĩte makorwo magĩkwo marĩ hamwe namo nĩ gũtigĩrĩra atĩ transformer iria itarĩ iraiywo kwa ihinda rĩrĩ Kenya Power manyitanĩre na mũingĩ wa itũra rĩu na mamenye kana nĩ kwambatio makĩria kana nĩ gũcinĩrĩrwo na hihi ona makĩendekithia rĩu kuona transformer ici igũka gwĩkĩrwo rĩngĩ Kenya Power nayo ĩkorwo ĩgĩcenjia mwĩkĩrĩre wa transformer icio nĩguo arĩa megũkorwo magĩũka kũiya makorwo hihi makĩhũrwo cũku kana ũngĩendekithia atĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Danson Mwangi wa Mũtura. Niĩ nĩ ingĩhoya Kenya Power ĩtũcinĩrĩre transformer kana ĩgĩe njĩra ĩngĩ kĩra gĩtingĩ kĩngĩ aramu atĩ mũndũ angĩhutia transformer nĩ tũrĩmenyaga tondũ ũrĩa yohorirwo ona arĩa me njĩra-inĩ matinaigua ũguo nĩ harenda ũgĩrĩrĩku ũngĩ wa mwanya. Mũno tũrona tarĩ maguta na kopa ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩiniĩ tondũ tarĩu iria igĩrĩ nĩcio cirutĩtwo kopa na maguta na ĩrĩa ĩtigarire nĩ ũndũ wa mũndũ ũkuaga iria rũcinĩ rĩrĩa nduthi ĩrurumire nĩguo maiguire nĩ gũkĩire matigana nayo. Ũguo nĩguo gũgĩtariĩ itũra-inĩ rĩrĩa Nyataragi kwa ihinda rĩrĩ na makanyitana na arunao a matũra macio mangĩ. Rĩu ihoya na wendekithia wothe ũrĩ kambuni-inĩ ũtambia wa thitima Kenya Power korwo no mehĩkahĩke nĩguo matũra maya ma icigo ici cia Ndeia makorwo magĩcokerio hinya wa kũhũthĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Nyataragi Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho cia mwanya Charles Gĩkunga wa Kariũki wĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu. Na tũgĩthiĩ na mbere, arutwo erĩ a anake na arĩa marĩ na mwĩhoko wa kũingĩra cukuru cia secondary kaunti-inĩ ya Bungoma marĩ o mũciĩ kumana na wagi wa bithi. Anake aya erĩ arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku rĩu macũngĩrĩirio kũruta ibarũa. Caleb na Masaki egwatĩire max 305 nake Dan na Masaka akĩgwatĩra max 360. Ona kũrĩa ũguo anake aya maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kũingĩra cukuru cia secondary iria maretirwo nĩ thirikari. Na tulifanya mimi pamoja na ndugu yangu mkubwa na wote tunamtegemea mametu ambaye anatulipia karo. Alikuwa akitulipia karo kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8 na kwa hivi sasa ana namna yoyote ya kuweza kupata karo ya kutulipia katika shule za juu, na hivi sasa tumeamua kufanya kazi ya kupiga matofari, mjengo na zingine. Nimefanya mtihani wangu wa darasa la 8 na nimeweza kupata alama ya 305. Nimeweza kuita kwa shule ya Bungoma High na hakuna ninavyoweza kusaidiana na mzazi wangu ili niende shule. Sasa imekuwa challenge, ndio nimewaambia sasa kama saa hii sina namna yoyote na tarehe 6 wanasema muende shule, afadhali sasa wakae tu. Hata wenyewe wakasema mama ungekuwa na pesa tungerudia tu, lakini sasa sina hata ya kuwarudisha shule waendelee ati waende warudie klasi 8. Sina hiyo pesa. Lakini ningeomba tu Mungu, kweli Mungu angesikia tu kilio changu, nipateko tu hata wa kuwaingiza tu. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte he bata wa kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu nĩguo kwarahũra ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kumana na ihĩngĩca iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ arutwo kaunti-inĩ ĩno. Anyiti itemi aya mararagia hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya ũthuthuria ũrĩa watabanirio mwaka mũhĩtũku na muoroto wa gũthũrima ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno na ũrĩa cingĩongererwo nĩguo kwarahũra arutwo. This report is both inspiring and disheartening in the sense that it inspires us to relook afresh at our status and also ask ourselves, what can we do
to improve. We need to reset on the way we are handling our boys and girls, because this is no longer business as usual. There are many schools without laboratories. There are many schools without libraries. You put it rightly. There is understaffing and many other factors. You talked of insecurity and so on. That is where we are. If we don't have laboratories in our institutions, if we don't have the necessary infrastructure, then definitely performance must always be poor. Na gukuhaririria no ndugathie kuraihu tondu wona cihanda thaa 7 cia miaraho nitugukorwo o haha na mangi maingi maria tugukorwo tukumathiire thie na mbere na guikara mitambo-ini ni njitagwo Gathoni wa Njihia. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Ayo!